na Juma thaa 1:40 cia hwaini. Nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na nĩ mwakĩrĩkia kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũthii wa na mbere mwena PS Mbũgua. Reke rĩu twambe tũingĩre ndereti itũ ya kerĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Jumatatũ tarĩki 5 mweri wa 5, na tũracoka kũrĩa mĩciĩ-inĩ itũ tondũ Monday ciothe nyendaga tũkarĩrĩria maũndũ ma mũciĩ. Ona ũkorwo wĩna maũndũ maingĩ atĩa ndũngĩriganĩrwo nĩ mũciĩ gwaku, na mũndũ wothe harĩa aimire, ona yo ũranjindorera kũrĩ itho rĩ mũciĩ kana umire mũciĩ, ona nĩ nyumire o kũndũ mũciĩ, na kuo kũngĩaga thayũ reke ngwĩre gũtikoragwo gwĩ kwega. Na nĩkĩo ndĩrenda twarĩrĩria maũndũ macio na njĩra ya kũrĩmĩra wendo na njĩra ya kwaranĩria. Ndaiguire andũ aingĩ makĩaria ũhoro wa kwa ndoa, kwa kina ndoa mararia ũhoro wa kĩhiko-inĩ, magĩkwa kina ndoa nginya matatũ iria ciathiaga kwitikinyaga atĩ rĩu kwanyitanire biũ, ona gũtirĩ mũndũ ũraigua kwenda gũthiĩ, ona nĩ kũranyũrũrio mũno, ona muono mwendanĩte ũkarigwo kana mwĩ sawa. Yaani ũgakorwo nginya andũ maratigana pastor, tondũ nĩkĩo ndĩrenda twarĩrĩrie maũndũ macio nĩ arĩa maroneka matiganĩte kana matekwendana, acio nĩo mangĩ trend. No ndĩgĩona mũndũ mara trend nĩ ũndũ wa kwendana. Kũhana atĩa pastor? Nĩ kwega mũno Mr. Njoroge. Ndĩrĩ okuo wega. Ndĩrĩ kaũru. Nĩguo. Rĩu ndĩreciria atĩrĩrĩ, twanjĩrĩrie ũhoro wa kwaranĩria mũthenya wa mũthenya. Njũ wanoka ha maita maingĩ na nĩngũkũhe kanya hihi wambe ũkĩgerie mwĩroreri. Tũke tũingĩre ũhoro ũcio wa kwaranĩria. Ita njĩra ĩmwe communication, ita njĩra ĩmwe ya gũcokia wendo gatagatĩ-inĩ ka andũ endwa. Nĩguo. Yes. Nĩngũkũgeithia mwĩroreri wa Inoro rũcinĩ. Njĩtagwo Pastor Kinyanjui na thengiũ nĩ ũndũ wa gũkorwo hau nigetha tutwarane tukirunge ici ciĩgiĩ kĩhiko. Asante sana Mr. Njoroge. Karibu sana. Rĩu rĩ, kaingĩ communication tondũ twanakĩmĩthoma ithuĩ tũgĩthoma communication ĩrĩa tũthomaga ĩta wĩra ũyũ tũrutaga wa wandĩki-rĩ, ĩragwo atĩ nĩ kwaranĩria, nĩ gũcaria message, hakorwo na mwĩrwo na mwĩrani, tũgereire kĩrĩa tũkũgerera. No ũgerere nĩyo channel, no ũgerere thimũ, no ũgerere ciugo cia kanua, na nĩvamo icio ciothe nĩtwĩragwo. No wathiĩ kũrĩa mĩciĩ-inĩ itũ anga mĩario ya mũciĩ nĩ tofauti. Nĩguo. Ti teno ithuĩ tũhũthagĩra no nĩtũraria rĩu nawe na mwĩroreri. Nĩguo. Na nĩkĩ? Ngwĩciria rĩrĩa rĩothe nĩ kĩhiko ti mũndũ wambĩrĩirie, ti idea ya mũndũ. Kĩhiko nĩ idea ya mwene mũndũ, na mwene mũndũ nĩ Ngai. Na tarĩu computer teno ndĩ nayo rĩ, mũndũ ũrĩa wandutire kũmĩhũthĩra rĩ nĩ mwene yo, na niwe wamĩrehire ina manyo nigetha ndamĩoya rĩu niĩ na niĩ ngĩ improve maũndũ makwa, mũtũrĩre wakwa wagĩre, akorwo nĩ gũthoma kana maũndũ marĩa mangĩ. Kĩhiko maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa kĩambĩrĩria atĩ Ngai nĩwe warorire mũndũ warĩ mũtongu mũno wetagwo Adamu. Adamu thĩ ĩno yothe yarĩ yake, thahabu ciothe, indo ciothe. No Ngai amũrora akĩona gĩkeno gĩtikinyanĩrĩte, akiuga nĩ ngũmũmbĩra mũmũteithia. Na njamba ĩyo nĩ yakenire mũno, tondũ maandĩko matwĩraga atĩ ona nĩ ta rwĩmbo ainire okĩroigire ici nĩ nyama cia nyama ciakwa, mahĩndĩ ma ihĩndĩ rĩakwa. Ũguo Ngai nĩwe wamenyete atĩ mũndũrũme nĩ arabatara mũmũteithia. Nĩguo. Na thĩinĩ wa gũteithania rĩ, nĩ kuga mũtumia, tarĩu ngari ĩrĩa yũkaga kuoya ngari iria igwĩte rĩ, ĩtagwo twamĩtaga breakdown, ĩkoragwo ĩna hinya gũkĩra ngari ĩrĩa ĩroya. Ũguo mũtumia okire loaded gũteithia mũthuri thĩinĩ wa vision na agenda iria nacio cia mũtũrĩre. But today kĩrĩa gĩothe kĩambĩtio nĩ Ngai, shaitani nĩ akĩatakaga. Tũngĩrora andũ arĩa magĩtĩkĩtie Biblia nĩ atĩ ona mũtumia wa Adamu nĩwe wambire kũatakwo nĩ shaitani, akĩgũra maheni, agĩcoka makĩhota kũ-influence mũthuri na magĩkĩhia. Ũguo nĩ kuga kĩhiko kĩrĩa gĩothe kĩambĩrĩirio nĩ Ngai nĩ kĩgĩaga na attacks. Na attack nĩ kuga atĩrĩrĩ, computer ĩno ndũĩ nĩ ĩgĩaga virus. Virus ĩyo ĩngĩaga kũheo ciĩtagwo antivirus, ũkorwo ndũra update antivirus rĩ, kũronania virus ĩyo no ĩgũ collapse machine ĩyo no ĩkũgwa. Ũguo rĩrĩa kwaga communication, na communication nĩ yatakagwo nĩ maũndũ matiganĩte. Ũgakora kũrĩ tarĩu toguo woiga atĩ message ĩrĩa ĩra trend nĩ ihiko iria iragwa, no iria irũgamĩte rĩ itirarũgamio. Na rĩngĩ no ũkore iria iragwa nĩcio nini, no nĩcio irahũthĩka kuonania ta kwa ndoa, kũgũretwo kwa kina ndoa wathũkire. Ĩyo nĩyo virus ĩrĩa ndĩroiga, nĩyo virus ĩrĩa ĩra-ataki kĩndũ kĩrĩa gĩbatiĩ gũkorwo kĩrũgamĩte. Haya, tareke njũria atĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wa kwaranĩria. Nĩkĩ gĩtũmaga ũgakora andũ erĩ me kĩhiko-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũyũ arenda kwarĩria
nĩ araria na andũ angĩ akenete. Yes. No gwake mũciĩ matiraranĩria. Yes. No gakora atĩ nginya hĩndĩ arahũra thimũ rĩ. Ndika nĩ ora kĩndũ gĩturwo. Yes. Arathi hau balcony-inĩ akahũra thimũ agĩthekaga nĩ message ĩrĩa ndĩratũmĩrwo haha. Gũtirĩ ũndũ ũthũkaga ũgĩthiĩ na mbere. Nĩ kwanjia wanjirie ũru. Mũgĩkũyũ oigaga atĩrĩrĩ, mũtĩ ũrũngagwo ũrĩ o mũnini. No ũngĩgeria kũrũnga wĩ mũnene rĩ, nĩ kunĩka unĩkaga. Kĩhiko gĩothe gĩtahetwo foundation ĩrĩa njega. Na foundation nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũgĩũka kũmenyana na mũirĩtu waku kana mwanake ũrĩa wakũhikagia rĩ, mweranire atĩa? Mwambanĩrĩria o rĩrĩa mwambĩrĩirie kĩhiko kĩanyu rĩ, what were the pillars cia kĩhiko kĩanyu? Nĩ mweranire nũrĩa aragĩria kĩhiko kĩanyu? Nĩ mweranire maũndũ marĩa makenagia mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ? Tondũ angĩkorwo nĩ ndakwĩrire na niĩ nĩ ndĩ thĩna wa temper, niĩ nĩ struggle na anger. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩndeithia, tondũ kĩhiko nĩ gũteithania. Ũbatiĩ gũkorwo ũkĩndeithia atĩrĩrĩ, ingĩhiũkĩrwo kana ndakare rĩ, we ndũrĩ wa gũnitriga hiũkĩrwo na ndũrĩ wa kuongerera betũrũ thĩinĩ wa kũhiũkĩrwo gwakwa. Ũguo angĩkorwo ndambĩrĩria gũkwĩra ciugo nditũ, ũbatiĩ nawe gũtĩki the position ya gũkorwo ndũraria. No ũthikĩrĩrie, no ũkorwo ndũraria nĩgetha tondũ ndakwĩrire my weakness. No angĩkorwo tũtiaikarire thĩ tũkĩmenyana ũrĩa tũrateithania, kũronania everyone is guessing. No kũgeci ndĩrageci ngona reke ngũre kĩndũ gĩkĩ mũtumia wakwa ndarĩ thĩna na mbeca. Ũkeciria ũgĩkinya mũciĩ akũria atĩrĩrĩ, kĩratũ rĩ na kũrĩha nyũmba kana kũgũrĩra mwana kĩnarĩ nĩkĩ kĩna bata? Nawe ũkamũria atĩrĩ, ndagũra kĩratũ karĩ njohi ndanyua. No communication yo rĩu nĩ yarũra. Rĩu nĩ mwambĩrĩria gũtindĩkana tondũ mũtirĩ handũ mũrathoma page ĩmwe. No ta rĩu ndoka kũrĩ we Mr. Njoroge rĩ, nĩ twĩ wĩra-inĩ. Ũguo tũraria grounds nĩ cia wĩra. Ũguo kinya nĩ tũkũmake jokes na tũtheke ngũigua ndĩ comfortable. No ndakinya mũciĩ rĩ, gũtirĩ na comfort ĩrĩa tondũ communication itũ in terms of ũrĩa twagirire twaragie rĩ tũtiraria. Ũguo thĩinĩ wa mĩciĩ mĩingĩ there is a lot of compromise thĩinĩ wa maũndũ marĩa twarĩtie no ndwanjĩrire nĩ gwacenjirie. Ndĩrĩ ĩngĩ twarĩtie atĩ mbia nĩ citũ. No rĩu nĩ gwakinyire handũ tũgĩũka tũkĩaria na Mr. Njoroge kana mũndũ ũngĩ around akiuga mũthuri kũ disclose aga mbia iria nacio rĩ. Hetũmwe tũhithagwo hanja gake. Hetũmwe tũhithagwo. Ndambia kũhitha rĩ, ti kaingĩ arũme mahotaga kwĩhitha. Mũtumia no akwĩhithe mĩaka yothe lifetime, no mũndũrũme ndangĩhota kwĩhitha mũtumia. Ũkoraga during unguarded moment nĩ umĩrire na woiga nĩ wĩngathirie kidogo na ũrũ wa atakwo tondũ mũndũrũme ndarĩ hinya mũnene wa kwĩ defend especially thĩinĩ wa kũkayakayania rĩ. Nĩ ũkoraga kinya nĩ wahingũra ngoro yaku yothe thiri ciaku ciothe tondũ ũracaria harĩa ũkwĩnyitĩrĩra tondũ nĩ kũrũrire tondũ mũtumia angĩkwerekera nake na ndeto. Mũndũrũme nĩ ũndũ wa gũkorwo arũme matiaria ciugo nyingĩ ta atumia nĩ mahotagĩrĩrio. Ũguo akora kinya nĩ wakĩanĩka ũma waku. O ũrĩa ũranĩka ũma rĩ ũkerwo githĩ nduona ĩno waregire kũnjĩra nĩkĩ, ĩno wagũrire wĩrĩtwo nũ, githĩ ndũtaragwo nĩ mwarĩ wa nyũkwa kana ũguo. Ũgakora communication hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ mendanĩte ma compromise ũrĩa meranĩte marĩa aranagĩria. Ũrĩkoragwo ũkenaga na gũkũ nja tondũ icio nĩ agenda iria ciroka tarĩ ũguo tũraria nawe ihinda-inĩ rĩtũke tũtigane. No ndakinya mũciĩ rĩ tondũ kwĩna a continuation ya harĩa tũtiganĩire rũcinĩ na my wife, kwĩna continuation. Ũguo ndigũkorwo na gĩkeno. No gũkũ ũguo nje ndatonya mũkawa-inĩ kana tũhũranĩre thimũ ndĩna gĩkeno. No ingĩ base kĩhiko gĩakwa na gĩkeno gĩkĩ gĩa gũkũ nja no ngũthũkia kĩhiko gĩakwa tondũ ici ingĩ nĩ temporary. Na ona korwo mũtumia waku nĩ tuge mũtumia waku tuge arutaga wĩra Mombatha Mr. Njoroge for example. No kaga often rĩ kĩndũ ta thikũ 2 per month mũrĩkoragwo na gĩkeno kĩnene mũno tondũ mũtionanaga mũthenya. No muona no mũthenya matha no ameke ũndũ kĩmwe nĩ mathiaga magakong'orania. Ũguo mũndũ na mũtumia wake kĩrĩa kĩngĩ mahonia nĩgetha matigage gũkenera communication ya ageni na arata na gũkũ ũguo nja nĩ kwĩra kĩhiko kĩao atĩrĩrĩ, tweranire mũndũ tũtaneka ũndũ major wa investment rĩ nĩ tũrĩambaga kwaria. Thank you. Reke nyambe ngũthomere ciũria nĩgetha tũrore rĩrĩ nĩgetha wone communication nĩ maũndũ marĩa ararehe. Njoroge mwĩna pastor geithĩkai. Nĩ twaciamũkĩra. Niĩ hikĩte mĩaka 6.
We have been I'm married for 6 years now, and we have 2 children. Yes. But my husband has totally changed. My husband has totally changed. Like now, it is 2 years since we got intimate. 2 years, We sleep in the same bed every day, but he has no feeling for me at all. I just feel tired because he also never helps me in any way, being that I'm a housewife. What do I do in this situation? Leure abe asokie gatho tondu muthuri ni okaga na kahamba oriri. Iyo ni plus. Every cloud has a silver lining. There is a positive. Positive in that situation. Totally negative. Ni okaga na kahaica oriri. Na kahaica oriri. Na miaka ni 6. Riu ni ri. Miaka ni 6. Koguo ina tutire rohoro wa ngweci na kwari sawa. Ino iri ni wacenjetie. Ino iri ni wacenjetie. No kwinena. Yothe ni 6. Na ndamu introduce ire undu ngeni na kihiko. Tiga riu undu uyu araripoti muthenya wa umuthi. Uguo ena muthuri ungithondekwo. Icio ni positive. Riu tucoke tukia atiriri. Angiteithika atia. Angiteithika no uturaria muthenya wa umuthi. Communication. Tondu ni abati gukorwo agitwira atiriri. Muthuri uyu uroka kahamba oriri. Na ndegukorwo intimate nake ri. For 2 years ri. There must be a cause. Na no nyende gukwira Mr. Njoroge kuri maundu maingi ona makoraga athuri. Na tondu ni de counselor na ni interactaga na anduri. Ni ukoraga rimwe muthuri ona mwiri wake ri ni agia na mathina. Na no thitima ni igwaga. Taro ira korwo irire itura ritu ndatigo na studies iracoka ngwiciria Kenya Power ni guturorera thitima regen. Gutire na thitima. Thitima cia mwiri ni igwaga. Niguo ni wanyi waigo andu ni mekumenya nati urauga. That's it. Riu uguo ni kuga atiriri angikorwo hihi ni thina wa mwiri ri ucio ni undu mwe mabatie kwaraniria na mutumia wake. Amwire atiriri nie ndihotaga kwihura ta mundurume. Thitima ni ciorire. Na nigetha riu kumagia na hau ri moe ikinya ria guthie thibitari na nigetha mambiririe process. Secondly, no wega kwiyuria atiriri ria muico nigetha mwambiririe gutigana uhoro wigie intimacy ri ni atia gwathiete nigetha trace backwards haria thuthari niki gwathire to gukorwo warumire muthuri waku ciugo ndito na kethini wa meciria make agitua itu akiuga ni nanie akorwo gukuria njikiona niguo atuma unjite uguo ni nanie ni ndatua itua na rume hakiri cio cia shati ni njigwa ni cia shati fio cia shati no ndo wagatatu ni atiriri to gukorwo ni ari na option tondu kiria ndiraga kuri we agikorwo no ndigikionne kuna ri riu tikaba ngithia gucaria kuunga kiinukaga ucio naguo no possibility igi no ndo wagatatu ri ni muri mwathie kuona mundu ngimwariria uhoro uyu aciari ni level imwe aiko mwina relationship njega pastor ni level ingi agikorwo muri ahonoki counselor ni level ingi agikorwo ni muraki uhoro wa kihiko kianyu nigetha mu unlock tondu no we uria atiri miaka iri turathiiku tutari intimate ri where are we going haya sio kindi kiega hello Njoroge na pastor ni ungi ndathoma maciurire andumira 22488 mimi tumekaa 1 month na hatuongeleshani na ni kwa sababu niliambia my brother ni mudhuri wake hanunui chakula. Sasa hadi kwa sasa anasema hata mimi naweza lipa nikiambia wazazi wake hawana shughuli niko jobless nisaidie. Tirana litonda mulire ndaragura gya kuria ni besha ino ni financial problem. Ndio tiraraniria. Riu ni besha atari kana ni mutumia nake uta appreciateaga besha tondu thini wa rumeri kiugo thengio kana ni uratugurire irio ira na thengio muno ni utufindaga wega naguo umuthiri ni ngukuragia kana ni utigitie kindu the way that you ask for this money ni kuri entitlement mundu aiguaga ukaigua igatiriri katari ciana cia kuiraria riu riria wa na no korwo muthuri uyu nake mionere yake ya besha ri ni kuri andu Mr. Njoroge marutaga wira murito muno nigetha ciringi 10 cikinya ciringi 100 na ni kuri niona ni nyonaga andu
tondu ngeikaraga mwena wa Yakiwe ukona andu moimaga Kangemi kana Mountain View maguru na marutaga wira town taru ngiuka uguo ni ndamona tondu nyumire thinasara ngiuka uguo kamona matembete nigetha ma make on time mbeca cia mundu ucio ri ona korwo ena family muciatiga na thie guthukuma ri sikiuma ni hari a level of appreciation arume ni mende rero ni wira waku riu irumi icio ndu gutura ona no athia cinywe na he kundu kungi arathia gaturirio maru arute he kundu kungi na riu gukwa inukire tondu nikuo kwa mutumia wake na kwa ciana ciake undu ucio ngiri hihi nake mundurume no akorwo ni arume aria stage kwio leo tidakiga muri ya gukuta muthwa kana agathie agakorwo andu aria ceraga nao ri no gukorwo ni andu aria mara matindaga makiario ndeto cia atumia uru wa atumia akoiga ati mutumia uyu kumuhe irio thiini wa nyumba umurere riri hario kahumira kana wage wira ri no gugutigaga gutiga uguo meciria ma mundurume uria ri ni marogirwo uguo akiinuka ndararirikana ati ni mama my wife ndari wira tondu yo ni reality na no muhaka kuriyo na kunyuo no ni at least de murathime ni ndiroimagarira handu uguo angikorwo the company iria mundurume aigite ni ri huraga atumia muthuri no akorwo akibai idea yekona ke mutumia company yake ni atumia ara matari hiku ona morite kwao that's it nake mutumia uyu ri no akorwo nake ona ikara nyumba yo ri ni atia onanagia corona no hari ndi mutumia angeikara nyumba na ni nyonete maundu maya Mr. Njoroge mutumia ndari wira no kwina muiritu wa wira na ndari thina wa mwiri ugakoraga muthuri aragura irio na akariha nyumba na akariha house girl no mutumia wake ikaraga nyumba ndari wira arutaga uguo muthuri uriria agakinya handu atrigwo correspond akahingurwo maitho na maundu mama oria atiriri mutumia mutia kana mwiritu wandikite ri ni wakuhura nguo na ni wakuruga mutumia waku no ahure nguo ndani thena wa moko na no aruge no ru urarehe burden nene muno thiini wa mbeca icio no kurorwo na uguo woria kana hihi mutumia uyu riu nake muthuri agithie wira ri niwe nake ugitindaga boroti na tiga uguo ona to gutinda broti mundu tari wira araruta ri rikituga ni akirita wira wake wa nyumba tha 3 tha 4 ri rumeira ndungi gutinda nginya online na kule kwenda go TikTok ni kwe gwika atia ni kwe kuona ni kwe rura gwo discuss kwa kina ndoa ruwe go kahwaini urakora mundu agwetereire watinda we munogu urafatara tu uke ona korwo keikoire ri kiega ona to ugietererwo mana tumasaji baba witu Kenya begure no ageithio ni riri no ageithio ni mwarimu waku witagwo Miss Karanja kana mama Neri hari to Rwamburi ni ndacia mukira mwarimu na Ngai akorathime Rwamburi ni kuo ndakurire kanitha kuria ndahonokeire ni kuu so mwarimu waku akuona Miss Karanja haya ni mutumia wakwa tindaga thimu-ini kwaria na aciari yake na arata ingimwika atia tondu na tariu guturaria na inyuiri ta mwaririe ta mutare ingeiguaga akiguaga tondu nje ari thimu-ini akiaria na aragia na aciari yake na arata tondu gwake gutire na lifeline ndugwa nona muthuri mararia nake menake hau no tha ici andu atwaranirie nawe ri ukona ndiraria na Masi ndiraria na Jimmy no ndirakwariria na ni andu thimu-ini ti ni thimu turaria nayo ino agithira ni ukirenge agikorwo kuri kindu tugubatara ku manage ihinda-ini riri Mr. Njoroge na ari othe tuhikanitie na tukahika ni ku manage social media na technology tondu thimu ri niki kiratuma ndakinya mucii na ndingihota kwigiriria ati thimu no ndimitige bedroom nyambe njuge for 2 hours ndirathaka na ciana na njarie na mutumia wakwa ndirenda kuheo updates cia gwakwa kari undu uri kuyo emergency ati no kinya kawi ndagitari ati niwe ura consultwo temperature cia mwana ikinye brother yaku kugicagi urakihura ni temperature sikinyete haha nake baba ni ambiria kuhamba thakame na kindu kina marifa mahe namba ya ndagitari ni marie na ndagitari no wakinya gwaku ri family yaku niyo ibere priority tondu na ni guka woka mathaa macio mangi mega ri maingi ukoretwo wira-ini tulikanire turaririria uhoro wa kwaraniria na ni twaragia no njage gukwira undu no ria ndireka ugakorwo he undu uraugai ta giki tathikiriria when I'm sick demurwaru my husband hawezi niuliza nasikiaje but when our house girl is sick
he's there for her. Yes. So mi nashindwa. What wrong or what is happening? Yes. Tucoke haria ha communication. Mwero ni turariria oro wa communication. Yes. Mundu akonda ndu muru aragwika. No he maundu mangi areka. No igwa niere ndi murwaru ri, ndi mutumia wake ri. Ndangejoria hana atia. No house help. Kana man maid witu kana man domestic manager ore mundu agenda kumwita. Akirwara nginya kahoma. Ndigwa he is there for her. Iyo ni communication ni hana atia. Niki ndita mutumia niki ndira communicate ro. Nego kuringana na riri Mr. Njoroge. Yes. Muiretu line cia kwanyu boundaries cihana atia. Tondu ni kuri relationship ya introduce ro atia. Muiretu wa wira okari. No thini wa kwanyu. Tondu no kinya aigwo haria he hake. Ni mukumwenda, ni mukumuhe supply ya kiria arabatara tondu nyumba kwanyu. No ni hari level utangikira. Na mutumia level yo ni afati gukorwa akimimenyerera muno. Rimwe ni nyonaga kundu kuingi na ndire na thina no uri andu mabangaga kwao. Ugakora muiretu uyu ri niwe uroka kamuserve, niwe uroka gakuria dadi ni ukwendaga cai wa macani kana ukwenda atia. Na mutumia waku ikarite ha. Umenye mundurume athiaga na site. Kiria arona kaingi mbere yake. Agacoka akaigua maundu maingi akiaririo. Kiu nikio gikuaga, nikio kiformaga mwena wake wa wendo na relationship. Yes. Na angikorwo mundurume ni endete gwathikirwo. Kwa farm ni una no ngwire kwa farm sawa. That's it. Ati akingirwo guo murango-ini muiritu niwe wi hau akamwira daddy step on this slippers ni droya iratu. Wanga wititwo daddy mundu aiguaga muno. That's it. Aiguaga wi mwene ku. Wathie kitchen yaku ira hey today is a great day you showed up in the kitchen. Mutumia waku nanda kuiguaga uyoga guikia iratu na thutha muiritu athiete off December. Iratu no ngetiga murango-ini mutumia waku no korakoria atiriri guku no ngombo. Na sira ndari aracoka. Ndegire atiriri. Ati nona hinde ya Christmas kuma mweri 24 nginya mweri 1 ri. Ta kinya mweri 2 tondu andu mathia thigũkũ ri. Kaingĩ muthuri atigagwo muciĩ. Atumia magathi kwa kiria ri. Niguo menyaga no mwene ku. Bas. Tagwera ndirerwe. Ati ni muthuri wakwa ni arwarire depression na ndendaga na ndageria kumwariria ri kana ndamwira tuthi start ni aregire gwika atia na ru ni amakitie riu ri ucio ni murimo ona communication te ru ati mundu no etikire gukorwo vulnerable ati nginya no ngwire kaundu karagia na ndietigire ati no thie thibitari thimo njirwo ndi na cancer kana njirwo na murimo ungi utangihonwo njuke ngwire wi mutumia wakwa nyandigana mangira na meke hiko-ini mera ni horo wa ma communication igithie igwe ngorwo ati ndimenyaga mutumia wakwa riria acenjia na muthuri wakwa riria acenjia. That is a disaster. Tondu mundu ria uspendaga na uguhiriirie muno thiini wa gwakwa ni mutumia kana muthuri kuri mutumia wake. Uguo agikorwo muthuri ni arwarire depression na aikara thi ndararirika kana ndarataririka, mutumia uyu ni abatie kwaria na either family members tondu ino is about health kana aririe brother ciake kana aririe murata ungihota guka ateithie muthuri uyu tondu muthuri uyu wona depression ya ikorwo hi ni kinyite stage ya depression ni kuga line iri ingi arorete ni gutemeciria na horo cio tuike no wa muthukira na ona no akiehere no Ngai ni ukimuteithia. But communication very key. Menyaga muthuri waku temperature ikihamba, mutumia waku home kimunyita tondu you are closest na to get perfect uhoro wa kwaranagiria na kuri andu kinya riu matuire marriage very official neta riria ndirathie thabari tariu akorwo ndirainũka umuthi hindi yo niguo ngumwira na umuthi ndugakinjeterere ona thimu kaingi yahurwo ri taruna na mwiko mwikarite andu na handu ihurwo ni the significant other ri wasema ogiarajiraga kigo bebere kana babe gitihuthagirwo kaingi muno kihiko-ini gitiukaga tondu kana ni andu aria marahikanirie very soon kana recently very recently gigathi ugakora kihiko ni giakura na to uguo twambiririe na kuga atiriri kugwa gwa kihiko na guthuka gwa kihiko ri ni maundu maria maratrendithio muno uguo kinyo gakora atiriri ona ni ndingienda gutinda ngituma mbica ndina mutumia wakwa on social media na ndingienda ona gutinda de public ni ngimu introduce tondu it is not popular na ni ndiretigira muno tondu guku nja kwambire gwacetwo mitego na kuonanio ihiko iria tureciragia nicio uria igwire. But what we should do, perfect your relationship.
mutumia waku uria mwambaniriirie nake thie gwe na mbere gwika uguo tondu guku nja ni public gwatuka ndihaga rent nyumba ria ngomaga ndiaga kiria thukumire mutumia ucio nowe ingira ndirario ni mutwe mutumia ucio nowe ungithie akombe tugie na capital ya gwika undu abararia mutumia waku abararia muthuri waku nona guku uguo nja acio angi turaigua tari significant ati naki muthenya urio ugafutwo wira Mr Njoroge ahikia ciothe makurigiceirie ona andu aya anyu mokaga nigetha umahe kindu kina na kina makehera na mone ungi mutumia waku nowe ungirugama nawe na muthuri waku taguo mathaa makoni mathira no tacokia ikena second 30 ati mutumia wa muri undu akahiukirwo akaruta haro akaja kurikania mahitia maria wekite na kumbere nake muthuri urio kaundu okagathiite bedroom na ndenda kwaririo how do you solve such a stalemate ndarenda kwaririo uyu nake oni akuruta murera mugo solve a communication crisis undu umwe ni atiriri igwithaniriai undu uria wothe woka guthukia kihiko gitu irikoragwo ithu iria tuhuraga twi hamwe we are not fighting, we are fighting the enemy na enemy ni mundu cio roka gututhukia mundu uria ri akorwo we ni ndirakwaririe ururi ni ndiritikigira ati kanua gakwa kena thina uguo ino ni othu turikaraga thi tukoiga atiriri ni uranjokeirie nawe okaga gutake offense tondu ni gutreat muratreat thina uria mwina namba yaku ya thimu pastor tondu mathaa makoni mathire 0725 743 631 regi 0725 743 631 no le hare kino de hare kino opposite Mama Ngina Primary School kanitha witagwo Voice of God Church and Ministries. Asante tuma na mundu gitwa Pastor Kinyanjui tukoragĩria maundu mengi horo wa kwaranĩria njuku mundu rarora mundu ria mariganĩtie nake karibu ni ndimwaririe kana data rori anjikite ndimwaririe no nginya mwaririe nigetha muso mwaga kwaranĩria gutire kindu kingikara hatere ndukwarania nikio ndi turanĩria nawe no kanjigua na nikio ndenda gukwira handũ-inĩ haka magu akanetha na timu yothe ino rũciũ turakwendera muthenya mwega kira kiracokereria ni tabarĩra yake muri good morning.